ni titani maigagererio kae kwire wetara yaga maigereria ni ndo yedele mwadie ni ndigwaga ona mwajugereria. Saa ingine mimi najiweka kama mtu hivi lakini mimi hapana hivi vile anafikiria. Aliuma igongona rĩrĩa rĩgũthagathagĩtwo rĩrĩa kuruguria waki wa thoko ya Kikuyu rĩgĩtongorio nĩ mũnini wa President William Ruto no rĩagarũrũka na gũtuĩka gĩtumĩro kĩa ateti kanya karĩa mahũthĩrire kuonania ũrĩa ũtongoria wa Kiambu wagagĩte no kagayũkana bara ya njohi na ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ ĩkĩamba kĩondo kĩa ngucanio ĩno. Hawa watu ambao wanapatiwa kazi na governor hiyo iko sawa, lakini wale ambao ni serious addict lazima tuwapelekee hospitali. Mambo ya enforcement ya pombe pia achia chief na polisi. Kwa sababu katiba pia imewapatia hivyo. Vile unaona hii kiwanja imenyamaza imetulia. Ni ile kazi mimi nimefanya ya kuvurugana na matajiri wa pombe hapa Kiambu sasa imekuja chini kabisa. Anitafarira iria Governor Waititu akoretwo agitetera na njira nene akiuga arĩa makoretwo makimũkĩrĩra marĩ na itanya rĩa kũmunina kĩũteti mwaka wa 2022. Munini wake James Nyoro akiuga we nĩ mahĩtia aranĩrĩra no ndakoretwo na thĩna na Waititu. Si kuwa tumekosana na governor, hapana, ni kwa sababu tungetaka mpango ambao sisi zote utatuhusisha. County government tafadhali tuache kujipiga kifua. Hiyo sio kujipiga kifua. Mtu asome katiba sawa sawa. Ile kiti uliticha itasema namna gani na kazi yake ndi gani. Amwe makionekana kwaga kũiganĩra na ngucanio icio na kũria atongoria maunanire njung'wa nĩguo kũhorohia marũrũ mao. Kazi itafanyika na viongozi kama tumeshikana na tunaelewana na tunaongea lugha moja. Ile tamu nyingine ya bunge haikuwa mzuri kwa sababu tulipigana sana. Na hatutaki fujo Kiambu. Sisi kama wageni tunawaombea mambo mazuri. Nyinyi na viongozi wenu mkibaki mtaongea hiyo mambo msuluhishe. Ndũgamano ĩno ĩkĩrakaria munini wa President ũrĩa uma mũgeni wa gĩtĩo igongona-inĩ rĩrĩ akiuga nĩ ũndũ wa thoni kaunti ya mũtongoria wa bũrũri ĩkĩrutana nguo mũthenya Varigici na ũguo kũmoria mathondeke nyũmba yao mĩtũki. Kiambu ni county number 1. Mahali mdosi mwenyewe anatoka. Hii kelele hii msituletee aibu. Na mkiendelea mimi nitakuja hapa na kiboko. Aruto akiranira makinya marĩa thirikari ithiĩte na mbere gũtacukia yorotereirie itugĩ inya cia President Uhuru Kenyatta umwe wamo arĩ gwĩkĩrĩra mathomo ma moko. Sasa itawezekana mtoto kwenda Technical Training College bila ya mzazi kulipa pesa yoyote. Capitation 30,000, ile ingine mtoto anachukua loan atalipa baadaye. Ota mutugo uteti wa mwaka wa 2022 waitĩka kũrĩrĩmbũka atongoria arĩa magwĩkinyĩtie makĩhũrĩra Ruto ndebe kũrirũkia vendera mwaka wa 2022. Tunaitwa makanga ya Ruto, ni mũkwenda tũthiĩ na mbere gũtuĩka makanga ma Ruto. Tunasema 2022 tumejipanga na Wakikuyu wote tumesema 2022 rais wetu ni mmoja na anaitwa William Samoei Ruto. Kĩgĩna gĩa ciringi milioni 280 nĩkĩo gĩkũhũthĩka harĩ waki wa thoko ĩyo. Kĩũria gĩa kana atongoria nĩ magũtĩĩa rĩtana rĩa munini wa President na kũhata nyũmba yao arĩ ũndũ wa gwetererwo kana nĩ ũkũhanĩka.